Itu rĩa kĩeha nĩ rĩaroka kũgũmĩra MCA wa wodi ya Mũiga Nyeri County o hamwe na aikari a kũu thutha wa gĩkuũ kĩa mũtumia wa Honorable Kawanjiku ũrĩa wĩtagwo Lucy. Kawanjiku ahiũka rũrenda-inĩ rwake rwa Facebook ekĩra mbica yake na andĩka ndeto ici cia kĩeha auga atĩ, arata akwa, nĩ ngwenda kũmũmenyithia ũhoro wĩgiĩ gĩkuũ kĩa mwendwa wakwa. Kĩndũ wakwa ndirahota gwĩciria atĩ nĩ wandiga, na ekĩra emoji ya kũrĩra maithori kĩondo rita. Na athiĩ na mbere na kuuga atĩ nĩ amwĩrĩra atĩ amwendithĩria mahinda mega agĩthũngũtha na araika, na atĩ nĩ akũrera ciana ciao ithatũ o wega. Kawanjiku ahikirie mwendwa wake mĩaka 14 mĩhetũku ũhiki-inĩ mũtheru wa kanitha, na atĩ ona ciana no cirute ũira wa wendo ũrĩa marakoragwo naguo marĩ erĩ. Nĩ ngũcokia ngatho kuona ndũrĩ woha mĩrigo ũgacoka kwanyu ũkandiga. Na ngacokia ngatho ingĩ nĩ gũtĩa mami witũ ũrĩa nĩ nyaciara waku. Nĩ ũratũmenyagĩrĩra wega mũno niĩ na ciana citũ. Koma thayu nyina wa ciana ciakwa, ciugo itingĩhota gũtarĩria ruo rũrĩa rwĩ ngoro-inĩ yakwa. Koma thayu Lucy. Na ithuĩ kuma gũkũ tũkendithĩria Kawanjiku ihinda rĩa thayũ mũingĩ agĩcoka ya gĩkuũ kĩa mwendwa wake, nake Lucy angĩrohurũka kwega kuraga kũu matu-inĩ. Ngĩribotera ceceni ya Mũcenene ko kuma haha thĩinĩ wa YouTube, ngĩkũria na gĩtĩo ũtuĩke wa gũsubscribe, gũshare na gũcomment kĩanda wa video ĩno, na ndũkariganĩrwo nĩ gũtũrũmĩrĩra thĩinĩ wa TikTok na Facebook Mũcenene ko. Niĩ njĩtagwo Mũcenene Kiwĩgatũ.